Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra ũndũire wao kana mwĩkĩre wao wa maũndũ. Igongona rĩrĩ rĩkĩhumbwo riri nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, na kũrĩa akĩambĩkĩra kana akĩrĩirie icera rĩake rĩa ndukũ 5 gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa Rift Valley, na kũrĩa igongona-inĩ rĩrĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akiugĩte atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩtuo rĩa kĩbũrũri na kũrĩa rĩrĩgĩkoragwo rĩgĩkũngũĩrwo o mwaka. Hii sherehe itakuwa ni sherehe ambayo watu watatoka duniani kote wakati wanakuja kuangalia wildebeest migration, vile vile watakuja katika hii sherehe, na tutatumia hii sherehe kujaza mahoteli yetu. Tutatumia hii sherehe kupanga ajira ya vijana wetu wanaofanya kazi katika sehemu hizi, na mimi naamini ya kwamba ile hatua ya kwanza tumefanya leo ndio itatengenezwa vizuri kuliko vile tumeitengeneza hii. Going forward, we are going to make this function better and proper, and going forward we are going to make sure that this function becomes part of the itinerary of our tourism circuits and our tourism program as a country. Tuangalie ni vipi tunaweza kuendesha utalii, na hiyo utalii isiwe tu ni utalii ya mambo ya wanyama peke yao ama mambo ya beach kule Mombasa peke yake. Pia mbele na nyuma iwe ni mambo ya culture ya watu wa taifa letu la Kenya. Nayo kamĩtĩ nyamũre kuma mbunge ya gĩbũrũri ĩgiĩ kĩgĩna na mĩbango ya bũrũri na ĩrĩa ĩgĩtongoragio nĩ Kuria.